Thutha wao kuigamira thi na kuga matiramakio ni mahahura ma thirikari ma kumafuta, riu madagitari ni magite na gikaro na ministry ya ugima wa mwiri na gukanja mugomo wao. Ngwataniro ya kuruirira ihoto cia madagitari hamwe na minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe mekiraniire kirore wiguithanio wa mamwe ma mateta mao ni mekuhingio. Maundu mamwe na mamwe ni maria tugwika o riu makiria muno maundu maria makonia korwo ni nguo ici cia kwigitira murimu PPE itwarikanira ati icio no mwaka ikoragwo ku hindi ciothe kuri maundu mangi twauga ati ni tuguthii na mbere tukiaragiriria maundu makoni mbeca macio ni maundu tuguthii na mbere tukiaragiriria nigetha mbeca ciakioneka no tuteithie kuria tukuhota guteithia nituiguaniire ati akwo ni maundu makoni insurance ati ndagitari ni mwako na insurance na nigetha mundu angikorwo ari wira-ini akorwo ati ni arwara ndakoragwo na thina. Mutahi oigite bururi ndukoretwo ukiungania igoti uria kwagiriire ni undu wa murimu wa COVID-19 na uguo maundu mamwe makiroragwo kuri maundu matangihingio ta kuongererwo mishahara ihinda-ini riri. Uria kurahianaga mwaka ucio ungi tiguo kuhana mwaka uyu na kwoguo ona kuo no tukugeria na uria thirikari iguthii na mbere na uria andu makwonjorithia na njira njega no thirikari ikuongerera mbeca ciao na njira njega na hindi niyo tungihota kuga ati riu twina mbia cia kuigana no tuhingie haria no gutiri thirikari kana kambuni ikoragwo na mbeca ciothe iria ingienda gukorwo nacio. Ona gukiri uguo atungati ya arwaru na arigitani matire maraiguo na no marathi na mbere na mugomo wao. Uguo tweka na ndagitari na doctors na madagitari uguo no uguo tugwika na aciangi onao tungenda kwariria maundu maria mothe maramathinia nigetha tumahingie na njira njega na macoke na wira makiguaga ati mena gikeno andu agucoka na wira mundu atari mukenu mundu acoke na wira akenete. Maya magithiaga na mbere andu 236 ni marwarite murimu wa COVID-19 guku Kagwe akihinyiriria muingi kwimenyerera hindi ino ya mambura ma thiguku cia Christmas na mwaka mweru na mwimenyerere muno tutikwenda kuigua kuri mundu urwarite murimu ati ni uri kurari na thiguku. Asanteni. Andu 5 ni makuite na riu Kenya yuritwo ni andu 1,653 ni undu wa murimu uyu wa COVID-19. Thutha wa githagathago gia thiku 4 madagitari matekuheana motungata kuri arwaru mugomo wao ni marikitie kuiga thi riri nao atungati a arwaru hamwe na arigitani mugomo wao uraingira thiku 19 gwikinyeria muthi wa mambura ma Christmas. Ngiribotera Inooro TV, jetagwo Wanjiku wa Kimani.